uria magiuka guthondekwo ingĩingĩra wabici-inĩ andũ a Nyandarua mangĩkũhe wĩra maya nĩmo maũndũ marĩa ũngĩenda kũmahingiria tutanakinya hau tuone turoka hori he mũndũ wanjũria kĩũria oiga ũguo tukugaga ndeto cia siasa rĩmwe nĩ ikoragwo ihana ta irĩ gũthiĩ itokoyane akoria gĩtũmi gĩa kũgĩa kũingĩra siasa-inĩ na hihi wage gũcagũra gũtungata mũingĩ ũndũ-inĩ ũngĩ ta foundation nĩ aiga wanatungata na nĩ ũmateithĩtie na foundation gĩtũmi gĩa gũcagũra no mũhaka ingĩ siasa-inĩ kĩa informal hihi nĩkĩ tũgĩtarĩria nĩ tuge ingĩrora ũguo ndĩrona ndĩna experience ndaihu mũno nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra public na ona private mĩaka yahĩtũka 30 experience hiyo nĩ thomithĩtie maũndũ maingĩ mũno ndanacera nja wa bũrũri ndanacera kaunti nyingĩ mũno na ngona atĩ ũhoro wa ũthii na mbere nĩ ũhoro wa ũkorwo nĩ ũrenda kũrehe ũgarũrũku mĩtũrĩre-inĩ ya andũ na ngeona haha nginyĩte rĩu experience hiyo ndĩnayo nĩ wega ndĩmĩikũrũkie ndũmĩkĩre mũikari wa Nyandarua na ngaigua atĩ no nyende kũrespondi makaya na mateta marĩa nyonete thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua na ngaigua ndĩna wendo ũcio wa gũtũmĩkĩra mũikari wa Nyandarua ũcio nĩ wĩra ũmwe ũhoro ũkoniĩ maendeleo na nĩ ngũcĩa kana nĩ tũkwarĩria ũhoro wa kĩoneki kana maũndũ marĩa njiguĩte kũrĩ aikari a Nyandarua kũrĩa kwĩna mĩanya na kũrĩa mangĩenda maheo attention ngacoka ngarora kaunti ya Nyandarua handũ tũraikarĩte na andũ tũkoretwo tũkũruta wĩra nao twarora rating ya Nyandarua ũhoro ũkoniĩ thayũ tukona kũu nĩ tũkoretwo na ngahiha nyingĩ mũno nĩ tũkoretwo na mbara mũno nĩ tũĩkaine ithuĩ thirikari ya county hamwe na county assembly nĩ marũĩte ihinda inene mũno mũico wa mbara nĩkĩ ti maendeleo nĩ kũhurunja maendeleo marĩa mangĩoneka nĩ rũmena nĩ kwagithia andũ thayũ nĩ kwagithia mũikari wa Nyandarua maendeleo tondũ nĩ timu igĩrĩ irarũa ngona niĩ kũrĩa ngoretwo rĩ nĩ ngoretwo ndĩna nafasi ya kũrũgamĩrĩra ministry nene ciĩna andũ aingĩ ndirĩ ndatuĩka atĩ wĩra wakwa nĩ gĩthũri na mbara tondũ mbara na maendeleo ititwaranaga ngona no nyende njikũrũke harĩa nyonanie atĩrĩrĩ wĩra no ũrutĩke ona wĩna oversight yaku na implementation na ũkarutwo na njĩra ya thayũ nĩguo mũikari rĩ ndagakorwo nĩ ũrarĩa ruo nĩ tũkoretwo twĩna gĩconoko kĩnene mũno ta ithuĩ atumia na rĩrĩa tũkuona mbara nĩ twarũa season ĩno tũrarũire na twarĩona season 1 thirikari ya mbere ya county mbara andũ no maikare thĩ makaiguithania na harĩa mũtaraiguithania mũkauga nĩ twa depart na principle no nĩ tũrutĩre mũikari wa Nyandarua wĩra ũguo ũhoro ũcio naguo ngaigua tũranyingĩra mũno tondũ to mwega leadership kana ũtongoria ti mbara na leadership ti ũteti ati ukorwo turateta kuma 2017 nginya rĩu no gũtera turateta tutirĩ na maũndũ tũngĩorota tuge nĩ twaikara thĩ nĩ twabanga nĩ twaruta tondũ maũndũ marĩa manene mekĩkĩte Nyandarua nĩ thirikari nene ya mũgathe president ĩkoretwo ĩgĩka niĩ nĩ njeterire mũthenya ũmwe njikũrũke Nyandarua kumio Kenton gũkinya Karampton njĩro haha nĩ aya mararutire na mararuta na njĩra ya gĩtĩo na gũtĩa andũ no nyende mũthenya ũcio na nĩkĩo ndĩrauga niĩ nĩ ndĩrutĩire njikũrũke harĩa ti atĩ nĩ hegũkorwo he hahũthũ no nĩ ndĩna wendo mũnene mũno ndĩna ũhoti mũingĩ ndĩna timu na atumia na mbeũ njĩthĩ ona athuri manjĩrĩte ũka nĩ tũrute wĩra twĩ haha tũgarũrĩre ikinya nĩ tũka haha kĩoneki gĩaku kĩa Nyandarua maũndũ maya wĩrĩtwo nĩ andũ hĩndĩ ũrathiũrũrũka hĩndĩ ũraria na andũ hĩndĩ ũramũkĩra delegations nĩ maũndũ maya marĩkũ mataikarĩte wega Nyandarua no ũngĩkorwo wĩna anja ĩrĩkũ ya mathĩna ta maya kegwate maigana ona to nĩ maingĩ nyambĩrĩrie na ũhoro wa ũrigitani kũrĩa county twĩ mweri 25 December rĩrĩa andũ marakũngũĩra thigũkũ mwaka ũrahĩtũkire mũtumia mũirĩtu ũtarĩ mũkũrũ mũno akĩheo mwana kũrĩa Sheba agĩkua gũgĩkorwo na inegene mũno tondũ ndabatiĩ gũkua akĩheo mwana tondũ ndarĩ na complication thikũ igĩrĩ 27 ningĩ ũngĩ kũndũ gũgwĩtwo engineer akĩheo mwana o mũirĩtu ũtarĩ na mĩaka mĩingĩ mũno nake agĩkua hau thutha-inĩ nĩ njiguĩte ũhoro wa kana kanini nĩgatwarwo Sheba nĩgakua
niĩ nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ na mbeca cia thibitarĩ atĩ nĩ mathire harĩa nĩ makora gũtirĩ ũrigitani na mena ruo ũhoro ũcio ngaigua ruo mũno bwana Gatonye tondũ nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũngĩthiĩ kũruta Makueni nĩ ũgũkora atĩ kĩo kĩrĩa governor kana thirikari ya county ĩkoretwo nakĩo ũhoro ũkoniĩ ũrigitani ũkamaandi maya wĩ hanene ũngĩthiĩ Mombatha ũgakora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ county government kũu ũkamaandi mayo harĩa ũrĩ waikũrũka haha no andĩ gũthiĩ hanene thiĩ gũkũ kũndũ gwĩtwo Naikuru aikari arĩa aingĩ a Nyandarua automatic ũngĩigua mũndũ nĩ arwara aikũrũkagio Naikuru ngoria atĩrĩrĩ kaĩ mena magic ĩrĩkũ tũtangĩkorwo nayo no kĩo na kwenda gũtungatĩra andũ ũhoro wa ũrigitani ũcio nĩ ũmwe wa mbere na nĩ ũhoro mũhũthũ ti ũhoro mũritũ ũguo twĩciragia uma hau mũikari wa Nyandarua ena kĩng'otore mũhuko no akorwo ndarĩ na nĩ anini maratigia kĩng'otore mũhuko nĩkĩ twĩ kaunti ya ũrĩmi na ũrĩmi productivity kana maciaro na kĩrĩa tũrona ũrĩmi witũ nĩ gĩkoretwo gĩkũrũkĩte mũno thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ wa mbere ũgakorwo atĩ tĩri o ũrĩa twambĩrĩirie kũrĩma 1988 gĩũka Nyandarua tũtigarũragĩra fertilizer tondũ extension service kana atarani a ũhoro ũkoniĩ ũrĩmi ndũroka tondũ nĩ tayathi ũhoro ũcio nĩ wathirire na wĩra ũcio nĩ wa county tondũ rĩrĩa ndarĩ PS na minister wakwa nĩ twandivũvire extension na ngirigaca yothe package ona health yothe nĩyo irwo kĩndivũvwo rĩu ũgakora umithia wa ũrĩmi na kĩng'otore kĩrĩa kĩratigara gĩtirateithia mũrĩmi ongerera njĩra cia access hatirĩ to hatikĩrĩ wĩra ũngiura rĩ ona ũrĩmĩte wega rĩ rĩma waru waku rĩma minji ciaku gũkinyĩra thoko rĩ ũgakorwo nĩ wĩra mũritũ mũno na wĩra wĩna aibu rĩu igakĩũrĩra harĩa ũguo no nyende kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo bara cia access kuma mĩgũnda-inĩ gũtwara irio mathoko-inĩ no nyende ũhoro ũcio ndĩwĩkĩrĩre kinyi mũno ingĩtuĩka wa kwendeka na kũheo wĩra ũyũ ndĩrahoya tũrĩ o hau ũhoro wa kũrĩma rĩ twĩna bahati mũno tondũ temperature na weather cia Nyandarua no itũme tũcoke handũ twakoragwo hĩndĩ ya mũkoroni agĩtũtigĩra itũra ndĩracerete haha nyakĩo rĩgwĩtwo rĩa Cithi means cheese ma producaga cheese matũra-inĩ macio tondũ ng'ombe nĩ ciarutaga iria rĩega na rĩingĩ na magakorwo mena cottage industry magathondekera kĩndũ gĩgwĩtwo cheese o kũndũ kũrĩa magatwara thoko no nyende ũhoro wa value addition ndĩwĩkĩrĩre kĩo mũno nĩguo anake aitũ na atumia aitũ arĩa matarĩ wĩra magakorwo atĩ nĩ marona opportunity cia wĩra o kũu matũra-inĩ tondũ tũkĩrĩ na mĩrigo na twĩna productivity njega ndĩo hau to introduce diversification kana tũrehe ũgarũrũku wa mĩmera kana production kana indo iria tũkoragwo tũgĩkũria tũcokie apples tondũ temperature iria twĩnacio gwitũ twĩna mũnyaka mũno no tũtirutithĩtie wĩra ũguo potential itũ no gũikarĩra tũrĩ oho tũcokie kĩndũ gĩtwo pyrethrum tondũ thoko irĩ okuo tũcokie maũndũ marĩa mangĩ magwĩtwo product cia high value akorwo nĩ sugar beets tondũ thoko irĩ kuo ũguo tũ diversify tweherere waru mũno na minji na kabici na ndirauga tũtigane nacio tondũ nĩ tũkũrema no tũcenjerie ikinya tondũ mũtũrĩre nĩguo wendaga tũtigũtũra hamwe tondũ ona tĩri ũguo productivity thĩ no ũndũ tũrĩmaga o akorwo nĩ kabici tũrĩmaga mwaka ũyũ mwaka ũkĩte mwaka ũcio wetatũ ũguo ũhoro wa ũrĩmi no nyende tũrore na njĩra ĩrĩa ndĩraigua aikari marenda nĩ twehere hau ũkagwĩ ciana citũ ũngĩikũrũka na rami kuma haha soko mpya ũgĩkinya Njabini ũikũrũke kũndũ gũgwĩtwo engineer ũikũrũke Mũrũngarũ ũgĩkĩra ũguo na kũrĩa ũragera mĩharatĩ ũgĩthiĩ Njororoko nĩ ũgũkora anake aingĩ mũno matarĩ wĩra bara metereire ũmahe kĩrĩa uma nakĩo metereire kĩrĩa ũkũmahe manyue tondũ matirĩ na wĩra mararuta nĩ tuge ũhoro wa mbeũ njĩthĩ no mũhaka tũmĩrore na niĩ nĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ minister wa mbeũ njĩthĩ mĩaka ĩrĩ nĩ ndĩna kĩoneki atĩ
tũngĩ korona na ici ndĩreta cottage industries anake aitũ no mateithĩke tondũ kwĩna project yo na gũkũ national government ingĩmahe mbeca ũrĩa ũngĩ ingĩenda twĩrane na mbeũ njĩthĩ na nĩ ndĩraigua ndathiĩ kũrĩa matũra-inĩ no marauga no nyende makorwo atĩ nĩo maraheo mawĩra magĩkorwo mena ikundi ta iria ndathondekete twĩ youth rĩrĩa ndarĩ minister harĩa makorwo nĩ mara encourage makorwo manyitane ikundi maheo ujuzi kana matũrĩinwo mambĩrĩrie kũruta wĩra wa moko wao akorwo nĩ mekanika akorwo nĩ ũhoro wa thoko akorwo nĩ opportunities to nĩ nyingĩ akorwo nĩ kũripea mabara na karavati makorwo mena ujuzi ũcio no nyende mũno mahinyĩrĩrio mathiĩ TVET training nĩguo mũndũ akorwo ena ujuzi na kaũndũ angĩrutĩra na moko make ehere harĩa bara no tũreranire na ikaria Nyandarua ndĩna kĩoneki kũringana na ũrĩa maranjĩra no ũrĩa ingĩenda na nĩkĩo ndĩrathiũrũka matũra-inĩ ingĩenda manifesto yakwa ĩkorwo nĩo marandĩka ti niĩ ndĩrandĩka kũmatwarĩra tondũ kĩrĩa kĩrarehe disappointment andũ a Nyandarua nĩ mareheirwo manifesto ya kuma na igũrũ magĩikũrũkĩrio ti ũrĩa marauga ũguo ndĩrenda twandĩke manifesto na ũrĩa marona kũrĩa mĩanyeri na ngirigaca mbeũ njĩthĩ ũrigitani ũhoro wa macukuru maitũ education bwana Gatonye nĩ gĩconoko mũno atĩ ũmũthĩ Nyandarua ũngĩrora county ici ciothe 11 cia kĩrĩma performance itũ ya ciana iria irauma class 8 magĩthiĩ form 1 nĩ ithuĩ mũkia mĩaka 5 ĩrũmanĩrĩire ũguo no mũhaka tũranie atĩrĩrĩ ũndũ wakwa ingĩenda wa mbere task force ya mbere ĩndeithie kuuga atĩrĩrĩ twakinyire haha atĩa tondũ mĩaka 30 niĩ ngĩũka Nyandarua nĩ Nyandarua nĩyo yakoragwo top performing district mĩaka ĩyo tũcokete na thutha mĩaka 5 na tũgacoka na ihenya mũno nĩ ũhoro ũtarĩ mwega na ũguo ũhoro wa gĩthomo no mũhaka tũrore na tũrore na ihenya mũno kĩoneki na ndahutio manini tondũ atumia nao makĩrĩ na matanya marĩa menao nĩ tũkoretwo tũkĩaria nao no marĩa manene maranjĩra wamso maĩ kũrĩa ũtanahota gũkinyia maĩ tũrehere maĩ twĩrĩmĩre ithuĩ tũtirĩ ithayo tũthondekere mabara nĩguo kĩrĩa twarĩma tũkaumĩria tũgatwara thoko ciana citũ nĩ ithome mathome marĩa megũthiĩ TVET mathiĩ TVET arĩa tũgwethera mĩanya ya wĩra twethere mĩanya ya wĩra arĩa mangĩkorwo no marute wĩra kũu county to kwĩna opportunities nĩ mateithĩrĩrio monio kũrĩa kwĩna mieke na mawĩra maitũ matigacoke gũtwarwo Nairobi na kũrĩ andũ arĩa angĩ tenders na contract iria nini cia mawĩra manini kũu county ke tũrute tondũ tũrĩ andũ akĩo maũndũ macio nĩ mũnjiguĩte yes no uti access roads gaka nĩ kaũndũ gekwandĩkĩtwo SMS nĩ mũno barabara cia gũkũ ũguo no tareke njũria ũrenda tigiti wa Azimio mũngano wa Azimio ũmũthĩ nĩguo tigiti ũcio nĩguo ndĩrenda wa Jubilee wa Jubilee wa Azimio within wa Azimio no gĩthikĩrĩria andũ angĩ magakona woni Azimio no ikorwo ina nditi hihi no gũkorwo kwĩna mũrurumo wa ciama ingĩ nĩ njũĩ ndeto icio nĩ ũmĩiguĩte ũcagũrĩte Jubilee nĩ tondũ na andũ angĩ maracoka kuga Jubilee nĩ yathirire Jubilee ndĩraiguĩka bwana Gatonye Jubilee ndĩthirĩte Jubilee ĩkoretwo wĩra nĩ tuge tũkoretwo wĩra na thikaria Jubilee nĩkĩo ũrona mabara ũrĩa mahana nĩ maingĩ biũ nĩkĩo ũrona access ya thitima nayo igũrũ mũno nĩkĩo ũrona niĩ ngĩaria ũhoro wa maĩ no gũtarĩre project 600 ũmũthĩ cia maĩ bũrũri-inĩ iria irathiĩ na mbere ũguo Jubilee ĩkoretwo wĩra mũnene wa kĩama kuuga atĩrĩrĩ tũtingĩtukania ũteti o wa mũthenya na maendeleo tondũ itigĩtwaranaga ũguo ndakwĩra ũguo Jubilee ĩkoretwo wĩra Azimio rĩ nayo Azimio ndĩkoretwo kuo tondũ Azimio candidate wayo atangathire December ĩkĩambĩrĩria ũguo gũtikoretwo Azimio no nĩ gũkoretwo thayũ tondũ partner wa Azimio ũrĩa gwĩtwo Right Honorable Raila na mũthamaki President Uhuru Kenyatta rĩrĩa mageithanirie mendaga mambe marĩmĩre thayũ maendeleo mambe makinyũkie ikinya rĩrĩa tũrona
no uria gukoretwo he murengo ukoretwo naguo no uragitwarithia siasa mbere na niguo gwitwo UDA na uguo ni magikoretwo kuo miaka iho iganona ndaria na andu ri to ni marona hena alternative ri makiuga ithue gutiri undu turakiwe ukoni uteti tiga UDA to nio magikoretwo kuo no ri kuma December ni turaigua meario na tugathikiriria munene wa Jubilee ati ni eguka atwire kiama gitikuite propaganda iri ikoretwo kuo ri Jubilee iri o muoyo ona ni hindi riu igithambitio ni hindi riu iragitwaririo riu ni muhiki mweru riu ni hindi iratwarirwo andu makauga to ni twaheo nafasi kana alternative kana handu tungigarurira ri ukai twarie tuthikiririe na nitukunga mkono uria President Uhuru agiuga twike to hari undu oi ithuĩ tutoi guku matũra-inĩ no guo ngoretwo na mĩario mĩega tukiaria ngakĩmomĩrĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ ugĩte nĩ aroka nĩ eguka nĩ mũkwaranĩria no ithuĩ twĩ mbere na tũgũkũ ground ri tugakĩmwĩra Jubilee ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ ndĩkuĩte nĩ ĩgũ continue kana nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩama kĩrĩa tũngiuga kĩnene kaunti-inĩ ici cia kĩrĩma okay tutana tithia nigetha tuoe na tukuoya thimu cigana thimu ta ithatũ ũguo ndenda tutithia hanini nigetha tugĩũka tukoe kanya ga tuhũrĩra thimu ũria kĩũria ũgwete roka ũndũ namba itũ nĩ 0729 312101 kana 0702 966 no ngũririkanie tweno ya Super 5 Super 5 no ũkorwo ũgĩthondeka mbeca na njĩra ya raithi ndagĩka 10 nĩguo makoragwo magĩka draw na wega wa Super 5 nĩ atĩ meka draw namba yaku ĩkorwo gũcagũrĩte ndĩnauma megũtinda makĩmĩcokia o nginyagia hihi harĩa mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca ũrĩkorwo ũgĩkinyanĩra koguo gaka nĩ kaũndũ karagacĩria mĩeke yaku ya ũhotani no thutha ndagĩka 10 nĩ megwĩka draw na hawe na kanya ga kũringithania namba ithano na ciarigana ciothe ithano we ũkwamũkĩra ciringi 200 hau ũngĩringithania namba 4 ũkwamũkĩra ciringi 4,000 waringithania namba 3 hena ciringi 200 na ona waringithania namba 2 hena ciringi 70 na ithano koguo wathaka Super 5 mĩeke yaku ya ũhotani nĩ mĩingĩ tondũ no ringithania 5 ithatũ o nginyagia namba 2 ririkana Super 5 ũthaka na ciringi 20 peke yake na ici 20 nĩ ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 299 345 tuigue thimũ cigana ona hello kameme aya ketweterere tuhũrĩrwo thimũ na twetereire thimũ mũhecimwa no njũrie kĩũria gĩkĩ maita maingĩ nĩ tũiguaga siasa nĩ ikoragwo na ũritũ wacio especially kũrĩ atumia mĩkana no kaigua ciugo iria hihi marageria gũikĩrio nĩ ciugo cia kwegeria kũmahinyĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa tũĩ watho nĩ ugĩte no nginyagia tũkorwo twĩna maiganania nĩgetha tũgĩkorwo twĩna ũigananu wĩgiĩ maũndũ ma ũtongoria nĩ ũcemanĩtie na maruta maya hihi kana nĩ ũramatanya ndĩ mũcemanio namo maingĩ biũ ingĩkũhingũrĩra thimũ yakwa wone message iria iraikio rĩ no igue kĩeha no rigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩraruta no ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa mũrang'ethania no maraikia message ta ici na andũ ao nĩ megũikia direct na iria ingĩ nĩ igũikio nĩ surrogate na ũgĩgĩthiĩ social media ona no ũconoke rĩmwe na nĩguo ndĩrera mbeũ njĩthĩ to nĩo marakĩhũthĩka mũno ũhoro wa social media kamera tigai kuhuthirwa tondũ mũrahũthĩrwo ũru na mũtiũĩ finally mũtiũĩ mũndũ ũcio ũramũtũma mũrume mũndũ kana mũintimidate mũndũ tondũ nĩ atuĩka especially nĩ mũtumia ndũĩ magatwarana atĩa mũico-inĩ ndũĩ tũgaikara kũtũnyue cai na tũhoyanĩre mũhera no we wahũthĩrwo mwana mũnini rĩ ithe ti chance yaku ũragĩte kũruma maitũ guo rĩ ningĩ no mũtugo wa mũgĩkũyũ no siasa ikoragwo ihana ũguo wetha gĩko maheni na nĩkĩo propaganda magĩkoragwo kuo propaganda magĩkoragwo kuo no tondũ warumwo nĩ ũgwĩtigĩra na wehere na ndanona andũ atumia marumĩtwo makaigĩrĩrwo ing'enyo ũgetigĩra ũkehera ũgatũmĩrwo na goons kana andũ moke rĩu na maũndũ macio mothe nĩ ngereire bwana Gatonya thikũ icio cihĩtũkĩte no magagĩciria atĩrĩrĩ nĩ tũkwehera ithuĩ amwe aitũ tũtingĩehera experience ĩrĩa ndoire rĩrĩa ndarĩ minister wa gender nĩ atĩ tũtigũkorwo atumia twĩ mwena ũyũ na inyumu mwena ũrĩa na tũnegene tondũ twagĩthomirio ũguo mwathomire rĩ experience twĩnayo rĩ na twĩna tha nyingĩ mũno
na nĩ tũĩ ũhoro wa kũiga thayũ no katũtũra tũikarĩte gũkũ katiba nĩkĩo yokire na ikiuga ona atumia nĩ maheo chance tondũ ona ũngĩrora utafiti ũrĩa ũkoretwo kuo kambuni iria irũgamĩrĩirwo nĩ atumia nĩ icokagia profit nene kũrĩ iria ciĩna andũ arĩa angĩ na ti atĩ ti ũhoro wa bara ũcio nĩ utafiti wandĩkĩtwo ũngĩthiĩ research wone kũndũ gwĩtwo women deliver no ũrore research ĩkĩtwo ĩgatũ nĩ ũgũkora maũndũ macio niĩ ndaikũrũka Nyandarua ũrĩa ndĩraigua na nĩ athuri marauga na ti atumia mũno makauga rĩu to nĩ tũheanĩte chance maita merĩ kũrĩ athuri nĩ tũgerie mũtumia na to mũtumia nĩ tũgerie mũtongoria wa mũtumia tuone kana nĩ tũgũkorwo na ũgarũrũku especially ũhoro ũkoniĩ thayũ na makĩrora kũrĩa kwĩna governors ya atumia kana ona ministry iria ikoretwo na atumia makona arĩ ona ũgarũrũku na mũno makĩria kũrĩa Nyandarua makauga nĩ tũgarũrĩre hanini na matirenda kũgarũrĩra tondũ no mũtumia I see to mũtumia tondũ ona ingĩkorwo ndĩ mũtumia rĩ ingĩheo wĩra atĩ tondũ nĩ ndahoya tondũ ndĩ mũtumia no mũhaka ngorwo nĩ ngũrehe ũgarũrũku ũhoro ũkoniĩ ũthii wa na mbere agreed haya tuwe thimũ cigana ona hello Kameme hello gwĩciria na basi to cia thimũ cina gathĩna no nĩ tũgũcoka nĩgetha tũgerie kuoya thimũ ingĩ cigana ona no kenge no njĩre kana nĩ ũreharĩrĩria nĩgetha tũgĩkorwo twĩna mũhotani ririkana gaka nĩ kaũndũ karĩa tũrenda gũgũthaĩra nako mũtaratara-inĩ wa kuza jamii na kuza jamii tũrenda gũnyitĩrĩra kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo ũrĩa ũgwĩka ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number nĩ 383838 wathiĩ hau nĩho ũrekĩra ciringi 95 account nĩ no twĩre kaũndũ gaka wenda gwĩka tũgweterera o thimũ cigana ona nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia cioka gwĩciria ciagũka no kũrĩkia tũkũrĩkia hello Kameme hello yes wa Johi Gatonye nĩ wakĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ wakĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ mwatimi warĩo kuo mũno wakĩgogo watiri nĩ wangenia mũno thank you wa Johi na gũtuĩka nĩ ũragĩtigire wĩra rĩu nyambe ngwĩre kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩkĩte wega kwaca ministry ĩyo ũrarĩ nayo ya maĩ na niĩ ona nĩ ndĩrarangia nginya na andũ a Nyandarua na makanjĩra wĩra ũrĩa marutĩte kwaca nĩ ndĩrona nginya TV-inĩ nginya kũrĩa Karaũ na Kĩnangobu na guothe nginya Kĩbĩbĩri ngona atumia atĩ kũu nĩ maũrĩte nginya mĩtũngi na biũ matũrĩte kũu nginya gũtarĩ maĩ na rĩu nĩ ũmekĩrĩire maĩ na rĩu kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ tũiguĩte kahinda gathiangu atĩ barabara kũu nĩ ikoretwo igũthũka no kaigua nginya mĩĩrĩ ĩmwe ĩrakuona makũnia nĩ ũrĩa bara nginya itangĩthiĩka rĩu ngwenda gũkũria we tondũ nĩ ũreherire wabici na rĩu tondũ nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa ngabana rĩ kũringana nawe tondũ nĩ ũkaheo mĩaka 5 na ithuĩ twĩna wĩtĩkio na nĩtũrakũhoera rĩ barabara icio rĩu nĩ ũkona hihi ũngĩgathurwo atĩ gũtigagũtuĩka kũrĩ ũndũ mĩĩrĩ gakuona na makũnia tondũ bara nĩ ũnyoroketie njokeria kĩũria kĩu no kinyĩra hau wathiri na andũ a kĩgogo-inĩ tũrĩ o Kameme Gatonye thank you geithia andũ a kĩgogo-inĩ kĩũria kĩngĩ hello tũgũcokia gũkia wa Njohi na ngũcia nĩ kũgwetete kaũndũ gaka kĩgĩtũ barabara no nĩ kĩega kũigua atĩ gwĩ kũndũ andũ marakuo na ũguo na makũnia thank you sana wa Njohi nĩ ũhoro wa thoni mũno thoni piũ na nĩ ngoretwo na niĩ ngĩrora ũhoro ũcio na ti ũhoro atĩ ũtangĩhinga kuga atĩ to nĩ kuraga mũno bara ikorwo ihana ũguo ihana rĩ no kũrĩra wĩra tũngĩnyitana moko na atongoria arĩa angĩ me ground rĩ na tũnyitane na ikari rĩ ũhoro wa bara wa gũkuaga mĩĩrĩ na bunda na moko nĩ ũhoro ũtegũkorwo ho tondũ nĩ kwĩrutĩra wĩra na tũrute tondũ twĩna material moramu wĩkuo nĩ ũhire kũu ũguo no ũhoro wa kwĩbanga na kwenda kũrutĩra mũndũ wĩra ena kũigua thoni shame on you tondũ nĩ tũkoretwo twĩna shame on you ta county ũguo wa Njohi ndũgakorwo na ihoru ndĩrahoya wĩra tondũ ndanaruta nĩ njũĩ ũrĩa ũrutagwo na nĩ njũĩ kũruta na andũ tũkũrĩkia na maũndũ merĩ mũheshimiwa wa mbere no nyende ũgwete kaũndũ kegiĩ nomination tondũ nĩwe nomination nĩcio tũgĩrorete na rungu rwa Azimio tondũ Jubilee gũkorwo rungu rwa Azimio hihi no wende kũgweta ũrĩa ũngĩenda kuona tũgĩgĩthiĩ nominations ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ ũkĩrĩkia
tondũ waiga maũndũ marĩa ũgereirio ma irumi na maũndũ maingĩ ũngĩenda kwĩra atĩa hihi atumia nao meyumĩrĩtie makoiga nĩ marenda itĩ cia ũtongoria na nĩ maracietha na nĩ kĩhoto kĩao no rĩu ningĩ macũthĩrĩria na mathikiria maũndũ ũrĩa marathiĩ magetigĩrĩra o haraya yes nyumĩrĩrio we mũtumia wĩrutĩrĩte ũgeciria ũkaria na Ngai waku na andũ aku no kona atĩ no ũtũmĩkĩre andũ o kũrĩa gĩcigo kĩrĩa ũrenda gũthurwo no wĩyũmĩrĩrie wĩhe hinya no menye atĩ kũrumwo nĩ ũkũrumwo gũconerwo nĩ ũgũconerwo nĩ ũgwĩtwo maũndũ matarĩ mega no angĩkorwo wĩna kĩoneki maũndũ macio nĩ ũkũ-develop thick skin ũrĩa tugaga no thiĩ na mbere na kĩoneki no ũkĩmenyerere tondũ no ũgĩrwo physically ndũgakoragwo ũgĩthiĩ ũguo no kĩoneki gĩaku ndũgetĩkĩre kĩũre nĩ ũndũ wa kũrumwo kũnyũrũrwo ũthiĩ na mbere nĩkĩo katiba twamĩrũire hau hangĩ njuge ũhoro wa nomination nĩ tũteaga atongoria mena kĩoneki na mebata wĩra nĩ ũndũ wa nomination gũkorwo rĩngĩ itiratwarithio na njĩra ĩrĩa ya kũiganania na ĩgakorwo ti fair njuge ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrehoya mũno proposal cia methodology iria ikũhũthĩrwo nomination ikorwo atĩ nĩ ikũkorwo ciĩna ũiganĩkĩru free and fair nĩguo tũkorwo na atongoria arĩa o mena kĩoneki mena ũhoti na arĩa o mangĩrehe ũgarũrũku ndĩreĩra atĩ kĩama kĩa Jubilee kana ona Azimio nĩ kũhũthĩra mĩtaratara ĩno na methodology yaku nĩguo mahakikice atĩ arĩa mena kumwo MCA tondũ makatũkorwo na MCA arĩa megũtũmĩkĩra andũ MPs ya megũtũmĩkĩra mũno magavana makorwo nĩ arĩa ti atĩ nĩ ndarũkũrora gĩthithi ndakwenda wĩ mũraihu wĩ mũkuhĩ wĩ mũtumia wĩ mwanake ĩhĩ ũkorwo nĩ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo ũhoti ũrĩa wĩnaguo na track record ĩrĩa wĩnayo ũhoro ũcio tũngĩtwarithia ũguo noguo tũkuona ũgarũrũku itũra-inĩ na matũra-inĩ mothe na region na bũrũri guothe wa mũico gĩrĩkia nĩ tũkoretwo ithuĩ nyũmba ya mũmbi tũkĩhĩtia tũgate raini mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ siasa ituĩkĩte nĩ mbara ituĩkĩte kũrũmwo na mũthamaki mũndũ wĩna mũthengi na ararumwo ona thaa ingĩ nĩ atumia we mũtumia kotangĩkorwo wĩna gĩtĩo nĩ kĩa arĩa angĩ mekũrumana marumane no we tondũ wĩ symbol ya peace wĩ ta mũtumia kadũ tangĩona kũruma mũthamaki ũitĩrĩirio maguta nĩ ũhoro nĩ kwaga thoni ti ũgĩkũyũ nĩ kũima gĩtĩo ona we mwene ndigwĩciria kana ciana nĩ igũcoka rĩu gũkũbuata we maitũ kana we mami ũngĩkorwo we kanua gaku nĩko watumũkia nĩko karauma maũndũ marĩa matarendekana tũtĩe mũthamaki na mũthĩgi rĩu na siasa tũmahe korwo nĩ mbara ya kũrumana we endia kĩoneki gĩaku na ũhunjie thayũ na nĩkĩo ngwĩta nĩ niĩ wanyu maitũ wa thayũ na wĩra Nyandarua na ngakĩhoya kura yaku we akorwo no wathikĩrĩria ya nomination kwanza tondũ tũrakĩhoya cia nomination na hau hangĩ gũkorwo ndĩ matũra-inĩ no tũgũkĩaria asante sana tũgakwendithĩria mahinda mega tũgakwendithĩria mũnyaka mwega thayũ ihinda rĩrĩ ũragĩthiĩ gwĩka campaign na tũgakwendithĩria ũhotani nĩ tũgũcũthĩria tuone ũrĩa nomination ĩrĩgĩthiĩ tondũ hihi kaũndũ kamwe niĩ ndĩretigĩraga nĩ kagĩgĩtwo sibling rivalry atĩ rungu rwa Azimio gũtigakĩgĩe rĩu ningĩ na tũndũ tũngĩcoka kũhe arĩa angĩ advantage gwĩciria gaka nĩ kaũndũ gagũkorwo ũyũ nĩ atongoria kĩama kĩa Jubilee maũndũ ma nomination nĩ maũndũ marĩgĩũka gũthererũka wega NDC ya kĩama kĩa Jubilee nĩ mweri 25 mweri 26 mweri-inĩ tũrĩ wa February hĩndĩ ĩyo maũndũ maingĩ nĩ magacoka gũtaũkĩka na nĩ twakena mũno gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ mũheshimiwa koguo tũgũkinyia hau asante sana thengio na nĩ ndakena mũno nĩ kamweke kau thengio mũthenya mwega YouTube kwa barabara. Kiataria motoka ya ujira kula